Na tukitigana na riboti ni atiriri twerekeire nuthu ya tamu ya mbere mathomo-ini ma mwaka uyu ngwataniro ya gutetera arimu a muthingi na ruhonge rwa muhuro wa kaunti ya Murang'a irahinyiriria thirikari kurikia mathiri ma marihi ma thukuru cia muingi marihi maria ifatie gutumira o murutwo. Akiaria thutha wa ithurano cia ngwataniro ino mwena wa Karigo-ini, mwandiki mukaru wa ngwataniro ino John Njata uria urathurirwo ringi hatari uregani arauga NAT no iguthii na mbere na gutetera arimu a mwena uyu. Utongoria umweru kana kiama giki twaheo kieru twina wira munene muno. Wa mbere ni ati rutani ni meterire kuona thirikari igikuhia ihinda ria kumariha CBA yao riria president etanite kuria State House. Nere rutani ati ni ekumiruta miaka 4 amirehe miaka 2 kana 3, na undu ucio ni umwe tugukorwo tukirumbuia nigetha rutani itu mone CBA ni yarihwo na ihinda riria riagirire.